Mũthenya wa Kiumia ĩno ĩrarĩ ngari ĩrathiaga no gũgĩtuka, aikari a Gaitũ, Imenti ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru mararĩ na rũgano rwerũ rwayo. Gari ilikuwa inapita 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 inarudi inapita. Sasa kukachunguzwa, watu wakazunguza, wakaona hawa wanaweza kuwa ni wale waizi wanaiba. Wakati ilisimamishwa, watu wa boda wakaitwa, ndio kulionekana, walichunguzwa, kukaonekana ndani kwa gari kuna kamba zilikuwa zinafunga ng'ombe. Kũhithũkio kwa ekwĩrwo na arĩa mararĩ ngari-inĩ ĩno makuĩte ng'ombe ĩrĩa kwĩrwo nĩ ya ũici kũratuthũrire marakara ma aikari a gũkũ arĩa maramĩmundirie mwaki na oho marombanĩra ekwĩrwo acio no borithi marekinya kuona mĩtũkĩ na kũmahonokia. Wakati serikali ilisikia kuna nduru, walikuja na mapema. Sasa wakaangalia wakaona ni watu wanataka kuchoma, wakachukua. Ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ĩno aikari maugĩte nĩ ũndũ ũrahanĩka mahinda kwa mahinda nginyagia mũthenya barigici. Wanachukua mzana kwa sababu wanakuja na gari, mnaona kama watu tu wanashuka shurura shurura, wanaweka ng'ombe kwa gari ndani. Na kuna ng'ombe nyingi iria iliibiwa. Rĩu marahoya thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri matũũra-inĩ kuona ekinaĩ makoretwo makĩmagithia thayũ mũthenya na ũtukũ na marũmanĩrĩra na mahiũ mao marakora mathĩnjĩtwo na ũhoro ũgathira. Na hata mkifuata hiyo ng'ombe hamwezi kuipata kwa sababu tayari itakuwa imechinjwa. Ningeomba kwa serikali ni waweke tight security ambayo itaweza kutusaidia. Ekũĩrwo acio maraguthũkirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Meru kũrĩa nginyagia rĩu maramũkĩra ũrigitani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.